Maabitha ruhonge rwa kuhurana na ungumania EACC mahofanĩirie muciĩ kwa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kiroko kia umuthi marĩ na muoroto wa kumuthuthuria agikwirwo kungumania mbeca cia muingi. Ndumiriri-inĩ ĩrĩa erekereirio nĩ rũhonge rũrũ rwa EACC maugĩte Wamatangi arakuruhanio na ungumania wa birioni 1.5. Ndumiriri ĩno ĩkiuga mũigana wa ciringi mirioni 13 nĩ ihithũkirio muciĩ gwake. Thutha ũcio magaririo nginyagia wabici-inĩ cia rũhonge rũrũ muciĩ-inĩ munene wa Nairobi hamwe na maabitha angĩ ana na thirikari-inĩ yake arĩa nĩ hamwe na Peter Njoroge Ndegwa ũrĩa nĩ mwandĩki wa kaunti, ma-CEC merĩ na maabitha angĩ anene thirikari-inĩ ya Kiambu. Thutha wa mathaa matano mbere ya rũhonge rũrũ rwa ungumania Kimani Wamatangi nĩ arekereirio na agĩa na kahinda ga kwaranĩria na arũmĩrĩri yake arĩa makumwetereire nja ya wabici ici. Kuringana na Wamatangi, thitango ici nĩ cia kũmũhaka ndoro na ndagũtiga gũtungatĩra mũingĩ atĩra. Ndimwire atiriri andu aitu guku especially andu aitu a Kiambu uma mubango kubangitwo wa guthararia thirikari ya Wamatangi tondu twina thu cia gisiasa na ndimere giti gia gavana kiheanagwo ni muingi mundu athurwo koguo giti kiu mundu uria arenda giti kia gavana oke ku muingi wa Kiambu atiga guthie ku EACC na kwi borithi cia nguo cia blue na kwi DCI na andu aria angi. Kimani augĩte nĩ kũhũrwo arahũrwo kĩũteti kuona kũrĩ na mũndũ mũnene thirikari-inĩ ũrĩa atahithũkĩtie nũ amwĩrĩire no nginyagia rĩtwa rĩake rĩthũkio maitho-inĩ ma Kenya. Niĩ ndĩmũhũrĩre thimũ nĩ mũndũ ũmwe mũnene akanjĩra we onongo nĩ ũkũrĩkia gĩtĩ ũkarĩkio hakĩtwo mbiro na ndoro ndũkahota kũmenyekana na koguo tũrĩkanĩre kuma hau niĩ ndoiga angĩkorwo nĩ wĩra ũratura andũ ũrĩa ndĩrarutĩra andũ Kiambu ngũruta maita merĩ mona tũraruta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki.